na mĩeri 6 magavana maya mangĩ maratongoririe kaunti ĩno mĩaka 10 na hele gavana ũngĩ ũrwamwĩta haha kũmũrehera fertilizer, he ũngĩ ũrwamwĩta haha akamũrehera basarĩ, he ũngĩ ũrwamwĩta haha akamũhe tũcui kana akamũhe mbembe. Nĩ harĩ wĩho ũraigaga basarĩ ĩraheanwo ũrĩa tũraheana ithuĩ? Mbeca cianyu ciroimire kũ? Na niĩ nĩ hĩndĩ ndanina mwaka ũmwe na mĩeri 6. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Nĩkĩo waigua ndamwĩra mbeca ici nĩ cianyu na ithuĩ nĩ tũrakena. Ona tiga nĩ andũ aya mandagĩtarĩ marathire strike ĩno mararĩ, tũracoka tũragĩa na mbura ĩraneneha. Ithuĩ mbeca rĩu gũkũ kaunti ya Kiambu tũngĩrutĩte wĩra mũkamaka, no na rĩu no tũkũũruta. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Ndĩmwĩre basarĩ ĩno mwagĩrwo ũmũthĩ, basarĩ ceki ciĩ haha, nĩ ngũmũtigĩra ciothe cia andũ a gĩtarũ, tũkũnengera kamĩtĩ na tũnengere thogori. Basarĩ itũ ndĩroigire nĩtwagarũra ũhoro wa basarĩ ũrĩa ũtarekagwo nĩ magavana mau mangĩ 3 mĩaka 10. Maraheanaga basarĩ ĩmwe, mũndũ akainũka, woka we haha mũciari ũkaheo basarĩ ya 5,000 ũkerũinũka, ũgoka mwaka ũyũ ũngĩ ũrĩa waga. Basarĩ mwaka wakwa wa mbere ũrĩa mũraheire wĩra wa 2023 ndĩroigire basarĩ ĩyo ngũmĩheana maita 3 mbeca iria ciratũire ciheanagwo, ngĩciheana ũguo. Mwaka ũyũ wa 2024 mũciari wothe ũgĩrĩte basarĩ haha ũmũthĩ na tũkwambia na inyuĩ nĩ mũkwĩyonera na cikĩrĩa tũkũmũnengere. Ndĩroigire wa mbere basarĩ ya Kiambu kuma rĩu hĩndĩ ĩrĩa gavana Wamatangi gavana ĩrĩheanagwo maita 5 mwaka ũmwe. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Na mũnyiti ũrĩa ndaiga ndinoiga atĩ nĩ mũciari ũmwe ũkaheo basarĩ ĩmwe na tũgacaria angĩ 5. Nĩ twanyitana? Ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ mũciari ũmwe wĩna ciana 5 wĩ single mother kana wĩ single father no ũthomithie ciana ciaku ciothe na basarĩ. Nĩ twanyitana? Tondũ ũgũka ngakũhe ya mbere basarĩ itũ ya mbere tũraheana mweri wa 2, mweri wa 4, mweri wa 6, wa 8 na December. Nikio mwerũ haha nĩ mheshimiwa thogori na mheshimiwa yangĩ. Ũmũthĩ twĩna basarĩ tũnyitithanĩtie 2 cia mweri wa 2 na irarĩ cia mweri wa 4 nĩcio mwagĩra mũthenya wa ũmũ. Kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria thogori nĩ ngamũnengera fomu ingĩ cia basarĩ ya mweri wa 6. Koguo next week mwĩna fomu ingĩ. Mweri wa 8 nĩ ngamũnengera fomu ingĩ cia basarĩ ingĩ. Na December nĩ ngamũnengera fomu ingĩ cia basarĩ ingĩ. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Ũguo nĩ kuuga atĩ mwana waku wĩna mwana ũmwe erĩ 3 na 5 ona gũkorwo ndũrĩ kĩmwe kĩraringa kĩrĩa kĩngĩ mũhuko, ciana nĩ igũthiĩ cukuru. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Ũyũ mwana muona haha ũguo muona tweka noguo tũrĩkaga arĩa angĩ. Ndĩroigire mwana wa Ngoriai, mwana wa Ndigwa ũrĩa wonekana na mwana wa mũthĩni wa mũico ũrĩa ũnyararĩtwo mũno gĩcagi, acio makarehwo ngamũhe scholarship gathomithia nginya rĩrĩa akarĩkia. Mwana wa single mother na mwana wa single father arĩa monekaga ta matarĩ kĩene, acio ndĩroigire akarehwo, acio ndĩrahe 10,000 ũrĩa wĩ boarding. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Nĩgetha ciana citũ ciĩke atĩa? Cithome. Koguo ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũrathiĩ nayo Kiambu. Rĩu ndĩrerire andũ, ndamwĩra andũ magĩraga green card kũrĩa atĩ nĩgetha mũndũ akarĩhĩrwo cukuru na nĩgetha akarigitwo thibitarĩ. Ndĩrerire andũ rĩu kuma mwaka wa 2027 tũgĩcoka gũkũ gũcaria wĩra rĩngĩ na Ngai witũ hamwe na ithuĩ na wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ mũgatũhe wĩra kana mũtigatũhe andũ aitũ. Rĩu ndĩkĩmwĩre na niĩ ndĩrerire andũ visa ndũgacoka gũthiĩ gũcaria visa ya gũthiĩ USA na ndũgacaria gũthiĩ London. 2027 andũ macarie visa cia gũka Kiambu. Ĩni ndora icio mũrĩhaga igana mũgatũrĩha kana tiguo? Ĩni tondũ gũkũ maica nĩ mega tũragĩthondeka gũkũ tũkĩrĩkania nakuo gũkũ ũgacaragia nduma haho kamĩaga. Nĩ twanyitana? Ũgacaria nduma gĩkĩ gĩtarũ ũgakora gũtirĩ handũ ũronana na nduma. Tũrĩkanĩre ũguo nĩyo njĩra tũgũthiĩ nayo na maũndũ maitũ magĩre. Tũkĩrĩkanĩre tondũ nĩ mũĩ rĩngĩ nĩ mũkĩigua tũrũ piripiri gĩkĩ na nĩwakĩigua aya makiuga heshimwa haha. Niĩ kĩrĩa ndĩroigire na andũ aitũ a gĩtarũ mũthikĩrĩria haha na nĩho ngũrĩkia naho. He ũndũ ũmwe tu ngwenda mũndekere tu ũmwe moja tu. Sawa tũrĩkanĩre atĩ niĩ ndĩ gavana wa kaunti ya Kiambu. Ũndũ ũmwe itegwĩka nĩ gũthiĩ kũrũa na andũ arĩa maraigua makĩgeria kũrũa na gavana. Nĩ twanyitana andũ aitũ? Andũ aya mũigua magĩthiĩ kũrĩa atĩ ũkaigua atĩ andũ nĩ manyitana gĩkurubu kĩa ma MP manyitana kuku nĩ wacio atĩ mathiĩ handũ gũthiĩ kũruma gavana, gũthiĩ kuma gavana atĩ ekĩte atĩa. Tũiguithanie kĩrĩa ochana naye
Tulikanire andu aitu tuthikaniririe tusikizane tuiguithanie ndiroigire kindu kimwe ni itegwika ndi governor wanyu ni kuga ati ni ndoima haha ndathie kurumanira na ndora muri gwa makinuma ni twanyita na andu aitu ati kana muigwa ati ndihete mihango ya guthie kurumirira ati he mucemanio uma handu wa kuingirira governor kana wa kunjigirira maundu ugo ndigeka ni wira wakwa uria muraheire no wa kumutungatira kana tigwa andu aitu Leo ni ndiraheire andu rutha waigwa ati hege tutukiuma haha na ona guku ni meguka ni marathiururuka hege kurubu gya thondekirwo gya gutuika ati gikurubu kiu ni gya guthie handu ati makinya haha uyu ni arenda gite kia governor anyitetwo ni MP uyu anyitetwo ni mujumbe uyu ndiramerire ni mathie na mbere waendelee nie kiria ngwika ni wira nguruta ni twanyita na andu aitu no guthie kuganiria na mundu ati kana he bara nguvangiire mundu ati tuthitura hiyo sina time ni twanyita na andu aitu hii kazi ndio mimi nitafanya na tulikanire na ndu twa gitaru kuma haha guthie mbere na inyu muhiga ni mukuhiga tondu tutuire tukuetwo na njira etagirire ni muronira andu makinyita no guo magathie Thika makoraga mwana wene ni mararumirire horo cio TV-ini ni mwe mwana ucio urarathirwo tigo guo urona Mwanake haha akiaragia haha urarangia haha ni Mwanake to uria urona arathire Mwanake to uria aikarite guo uraigwa kirugia kanua arogia kanua arakorire ma MP matari tha na arari Mwanake wa boda boda tathikiria ndimwire Mwanake ucio arari mwana wa single mother na twanyitana na mutumia ucio etwana tutu kahe kamwe gakuru gukira uyu munini Mwanake ucio ararathirwo arari Mwanake wa gutwarithia nduthi wa boda boda no tonga wao wothe uria menaguo na muru wa nyina ni nduthi uyu emwe maravangaga ati uyu endie arute wira wake aruta wira macokanirie mbeca magure kivikivi anengere muru wa nyina uria mukuru ni twanyitana na maraikarite gikaro ta giki tuikarire uguo muna tuikaire mararagia horo wa thoko tukwenda gwaka haria nie ndirendagiria haha MP moimire Nairobi magikombora ndege akivirereki magabia tutu ni wacio magithi makigwa kuria Thika magwa haria magwirite haha ri yaya anake yaya atumia makiaria horo wa thoko majie gucokaniria anake githi to waya mwake mona haha nderoki gwa kandu gakiruga marugia kanua ri MP umwe ni uyu agicoka muhuko agicoka njohero akiruta mucinga tua rithathi 12 aroretie muingi-ini Mwanake ucio arakuire ahurirwo rithathi ya mugongo ikiumira mbere Mwanake uria ungi mari nake ahurirwo rithathi ikiingirira hajegeke igiikara githuri araikarire thibitari thiko 3 akirutwo rithathi ni ndiramuhire biru ya 105 ni twanyitana wa gatatu Mwanake munini taya Mwanake oroimaga kuhangira nyina na ithe ahurirwo rithathi ya kuguru mundu urehangagia tha icio uriri ni githua ni twanyitana ciana 3 wiyuria atiriri ona ngikorwo ni uteti kana ni siasa cia muthemba uriku niki giki gituika ati turaceria gutuika ati ni uguita thakame ya mwana wene ni twanyitana andu aitu na ni wite icio na tuthuragwo ona no ugitigia oro hau kana tigwa andu aitu ngiaria ndiguku gitaru kwanza ndikanyariri ndimuria andu aitu ri ni muwi kinya guku ithu ni twari na mumbunge na Ngai amuhuruki handu hega mucaida akuire giti-ini ndakuire giti-ini ni iteire ku icio andu maruagira ni iteire ne niguo ndirorire mwiguire hindi ndiraragia na Rigathi wa Gachagua kuria twi mucemanio ngimuririkania we mwenyewe ngimwira aririkane MP uria twaruire bara nene akigeria kuhonokia muoyo wa muru wa nyina governor wikarire giti arwarite na muru wa nyina nake akuire governor wikarire giti kana tigwa andu aitu riu ringi mundu yuragia iti icio urana andu ati makirumanira urona andu magikati ni ciana ku githe ti urute wira Ngai akuhete kana tigwa andu aitu no menya mahinda ni ma Ngai na hatire handu atangigocururia wi muthini kana wi gitonga kana tigwa andu aitu eni riu koguo nikio moigwa ndamwira riu nie maundu maya urona magutwika ati hohi te siasa cia gwika ati atutindeke ati rango no yo mistaki ndirenda ndute wira ni ngoka haha mwaka wa 2027 tutindaga na inyugo tutindaga turute wira gwakinyia hindi ya guteta ni tugoka haha twarie na ti ati siasa tutiui ni tuwi
no kĩrĩkanĩro kiugaga o ũndũ na ihinda rĩaguo, kana ti andũ aitũ eni, na rĩrĩ ti ihinda rĩa siasa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Koguo rĩu nĩ muona ngirĩte, mũtigage gĩcirĩgie nĩ ũrimũ, nĩ muonaga ta ndĩkĩrimũ hihi, nĩ muonaga tarĩ guoya ndakira, ndĩkĩrĩ kĩguoya niĩ, mũndũ wonanaga na Boni Halwale ũthiũ gwa ũthiũ ngĩtia mbeca cianyu, mũndũ wonanaga na Wetangula ũthiũ gwa ũthiũ, mũndũ waikaraga thĩ tũkonana na Miguna ngĩmwĩtĩria mbeca, kana ti andũ aitũ eni. Rĩu niĩ muona ngirĩte ti ũrimũ na ti guoya, nĩ kũmenya atĩ andũ aitũ mena thĩna mũingĩ, twagĩrĩire nĩ gũkorwo kwanza tũgĩcaria mbeca cia kũmateithia, kana ti andũ aitũ. Ngai witũ ndakĩmũrathime andũ a gĩtarũ na mwĩke wega na tukiri hamwe eni. Asanteni sana, Mungu awabariki, awatende vyema na tuwe hamwe. Leo kogo wapi hizo check zetu? Gavana ndatwarĩria wega tũmwĩre nĩ wega, oya guoko harĩ ori, oya guoko gwaku, ona arĩa mekũrĩa gĩti-inĩ inyuĩ oya guoko, nĩ wete guoko, cokia thutha, ira gavana atĩrĩrĩ, thank you, githĩ ti wega ũguo? Haya, sawa. Reke tũrĩkie tondũ mekwaragĩ na mheshimiwa, oya biũ, nĩ wahete ũguo, nĩ wahete wega, cokia thutha, ira gavana atĩrĩrĩ, thank you. Ona mheshimiwa oya tumwire ni wega wa guko ithu ti wega, onake mwire atiri asante. Okay. Aya, sawa. Ceki citũ ciothe nĩ ciĩ handũ haha, nĩ mwaciona, tũkũnengera kamĩtĩ na tũnengere mheshimiwa thogori manyitane, no tondũ nĩ njugire nĩ tũkuona haha ũrĩa gavana igire tũthondekete, tũgwĩka o kĩgerio kĩnini haha gĩa ceki ĩmwe igĩrĩ tu, na tũkwĩra aciari maigana ona, aciari arĩa me haha Kanjerũ girls erĩ kana atatũ, he mũciari haha wa Kanjerũ girls ndũgĩũke no ũrĩkũ ũngĩ ũira nĩ wendaga kũrutanĩrwo atatũ ana ũguo, nĩ acio nĩ aiganu. Haya, ciana iria tũhete basarĩ, ciana citũ cia Kanjerũ girls tũheanĩte 130,000 130,000. Aya, marĩtwa ma ciana nĩmo maya mothe me haha, mbeca iria mahetwo nĩcio ici haha. Nĩ wega kũruta wĩira, ũmwe wanyu nĩ arore haha nĩgetha mũrore marĩtwa ma ciana na ũrore mbeca iria ciana ciothe ihetwo, no wanĩrĩre uge kana mwana nĩ harĩ mwana ũhetwo mbeca inyihĩire 5,000 ciana icio ciothe. Rora angalia, o mwana ahetwo 5,000 na ceki yothe ina 130. Okay. Haya, he mũciari wa Kahuho Uhuru High School, Kahuho Uhuru, ũmwe wĩ haha eha gĩũka wa Kahuho Uhuru ũka eni, ceki ciĩ haha.